of the Nyandarua County Assembly to authorize the issue of Bunge ya kaunti ya Nyandarua ni hetũkĩtie mũtaratara wa watho na ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ thirikari ya kaunti no nĩ yatirĩrĩra na njĩra ya gũtambia irio kũrĩ ciana iria aciari ao marĩ na mũrimũ wa HIV and AIDS. Muoroto mũnene arĩ nĩ ũrĩa wa kuongerera hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Concerned that the person living with HIV and AIDS and the children born of parents living with HIV and AIDS are faced with myriads of challenges. Amongst them, the lack of proper nutrition, which lowers the immunity levels. Further concerned that in the recent past, Kenya has been faced with a stalemate on the distribution of antiretroviral drugs, that is ARVs. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũtamanĩtio thĩinĩ wa bunge ĩno ya kaunti ya Nyandarua nĩ MCA wa Gũthukio nĩwe Salome Gathoni, na ũrĩa ugĩte aciari na ciana na mũno makĩria arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa HIV and AIDS nĩ marabatara thigari cia kuongerera hinya mĩĩrĩ yao, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo rĩu ũkĩgitĩrwo mũno makĩria nĩ mũtaratara ũyũ wa watho wona wakorwo ũkĩiyũkio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyuma na motion ũrĩa ũkwaragĩrĩria ũhoro wa kũheana irio cia ku-boost immunity ya andũ a HIV na kuheana iria rĩrĩa twĩtaga formula milk kana NAN rĩrĩa andũ metaga. Na koguo na njĩra mwanya nĩ twarĩarĩrĩria na rĩa twĩka motion ũcio nĩ wahetũka, tondũ nĩ tuonete atĩ nĩ tũrĩ na andũ marivaga with HIV na iria rĩu na irio icio nĩ ciagĩrĩire. Mũtaratara ũyũ ũiyũkĩtio nĩ bunge ĩno gũkũ MCA bunge-inĩ ĩno makiuga ũiyũkia waguo nĩ ũndũ wa bata harĩ kũnyitĩrĩra arĩa marĩ gatagatĩ ka mũrimũ ũyũ mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua, kuona nĩ megũkorwo makĩhũthĩrio mũrigo na mũno makĩria ũrĩa makoretwo naguo wa gũkorwo makĩgũra irio iria igũkorwo ikĩmagitĩra na kũmongerera hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Nĩ thirikari itũ ĩtĩkĩre kuongerera mbeca budget-inĩ nigetha rĩrĩa mũndũ akũgĩra ndawa icio, tondũ na nĩigĩte na scarcity thĩinĩ wa bũrũri, mũndũ akaheo iria nigetha nĩ ũndũ wa kahe mwana, na agacoka makaheo irio na makaheo kĩndũ ta ũcũrũ ũrĩa wĩna hinya nigetha ma boost immunity, tondũ nĩ tũramabatara mũno makĩria na nĩ tũĩ nĩ andũ very productive rĩrĩa mangĩrorwo, tondũ nĩ tũĩ atĩ thirikari nene nĩ yatwĩkire wega, tondũ mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wakinyĩte nĩ wa gwĩtigĩrwo rĩu ndwĩtigagĩrwo. If we allow our children, our people to get malnutrited, it means that these people will not be productive at all. And for a county, and even the world all over, for people to be productive, they must be healthy. Makĩria mao arĩa marĩtigagĩrwo mũrigo wa kũrera ciana iria itigagwo nĩ aciari ao nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ nĩ marĩkoragwo makĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩkoragwo gĩgĩtambũrũkio mũno makĩria kũrĩ ciana iria ciatigwo nĩ aciari ao. Ũbatara ku-boost immunity ya aciari aitũ nigetha mahote gũthiathia na mbere, mahote kũrera family ciao. Ũguo ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũcio nĩ wa positive thĩinĩ wa bunge itũ ya Nyandarua, na ũngĩthiĩ na mbere na kũhinga thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ tũkũgĩa na ũgarũrũku mũnene mũno na nĩ tũgũteithia andũ aitũ arĩa maikaraga na HIV na aciari acio matigagĩrwo mĩrigo ihinda rĩrĩa ciana ciao ciehera ikĩheo ciana. Kumana na ũhetũkia wa mũtaratara ũyũ, rĩu mũnini wa speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ Zachary Njeru nĩ ahoete thirikari ya Governor Francis Kimemia ithece kĩrore mũtaratara ũyũ nĩguo ũkorwo ũrĩ watho, gũkũ akiuga atĩ nĩ ũkũgitĩra arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ o ũndũ ũmwe na ciana ciao. As many as of similar opinions say aye, as many as of contrary opinions say nay, the ayes have it and the motion is taken and approved, and the same resolutions will be forwarded to the Health Department to do the needful. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.